Kaunti-inĩ cia Kirinyaga na Kiambu, Akenya maugĩte thirikari ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ndĩrĩ ironania gĩko gĩa kũrũmbũiya mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Ĩno arĩ mbanjeti ya kerĩ ĩrathomwo rungu rwa President William Ruto. Kenya Kwanza nĩ bĩndĩ aruta mbanjeti yao maita maĩrĩ. Racino kana tũbinyĩrĩria bandu gwĩthia indo kana bandu wĩke maũndũ ũtegu. Niũgũcĩgĩra nginya makwarĩrĩria mbanjeti yo ĩtĩrarĩria nginya mũndũ wa ndĩ ayongei maguta watwarire okuria watwarire no giturete ya thitima ikora ndira fondi ino ya betore ya thitima nitatwa pesa wapi manze Ruto alafu embetiri watwara na kuwa tene ngirinya bikibiki ndemba ndirabota kwegurira nginya reflector 1000 nitatwa wapi ngure mbetiri. Ahũri biacara makiuga mena wagagu wa kũhinga mawĩra mao amu matina rũmbũiyo ũrĩa mangĩrendire mbanjeti-inĩ. Ndinaigua tugairwo mbeca cia kũigana na ngĩciria rĩ sector ĩno nĩyo yandĩkĩte andũ arĩa aingĩ biũ tondũ ta rĩu rĩ mũkawa ũyũ rĩ na nĩ kamũkawa kanini rĩ kena andũ anana na rĩu ngĩciria atĩrĩrĩ tũkũremwo nĩ wĩra rĩngĩ tũhinge no nyende mabacĩrĩre marore sector ĩno ya hospitality na nĩgetha ona ithuĩ tũkĩhote kũrĩha magoti macio. Akenya aya makiuga thirikari ĩno nĩ yagĩte kũhingia kĩĩranĩro gĩa kũgũithagũithia ngombo amu mbanjeti-inĩ yayo ĩna mathenya marĩa megũkorwo makĩiyũrio nĩ ngombo. Kĩrĩa kĩratũma ngĩtahũria biacara nĩ atĩ mbeca ici cia gũkomba nĩcio ihinyagĩrĩria mũhũri wa biacara tondũ cia komboro karĩ ona na nja kwanja mũno irĩ gũkombo gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio itũmaga mabengi matikaerorere mũndũ wa biacara na hau nĩho mũndũ wa biacara akaga gũkuĩra. Kumarake twekire mbanjeti ĩretie gũkomba kana nĩ ate kũrathi tondũ tũrona bado kũrona ihoro rĩratigara rĩrĩa marenda gwĩcũria kũbĩtũkĩra gũkomba. Akenya a ikĩro citiganĩte kuma kũndũ gũtiganĩte nĩ matetetie mbanjeti ya bũrũri ya mwaka ũyũ, rĩu maitho mothe makĩerekerio kũrĩ mbunge ya bũrũri. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Mũingĩ.